hamwe na ithuĩ tucokagiria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku na tukaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Tũgĩthiĩ na mbere na kũrora maũndũ Bwana Ikonya, nĩ tuona Mombatha hũri biacara mũtumba magĩkena o nĩ mahingĩirwo, unlike gũkũ gwitũ o nĩ mendereire gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Acio nĩ marakena nĩ gũcokereria bũrũri nĩ twaũhingire, no nĩ ndaigua road block ĩrĩa ya Lironi nĩ reheririo gwĩciria ratindĩkwo andũ arĩ muru maragĩcoka Nairobi. He taxi driver 10 maranyitirwo makĩgeria kũhaka maafisa a borithi nĩgetha makĩre road block ya Blue Post. Na nĩ tũratanya Julai 7 president nĩ agakorwo akĩaria kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũhoro wĩgiĩ kana nĩ ekuongerera ningĩ ihinda rĩa kũhinga bũrũri kana nĩ kũrĩhingũra. Nĩ ũrona ata gũkinyĩte handũ twagĩrĩire rĩu gũcokereria mũtũrĩre witũ wa kawaida. Ũgĩtara Tanzania o nĩ mathire na mbere na mũtũrĩre nginya makoga matwenderie irio goro, ithuĩ tũkoragwo toro rĩrĩa o mararĩma. Mbere reke njuge ũũ, andũ acio maranyitirwo na haha road block ya Thika ũgĩthiĩ Mũrang'a nĩ mũtino ũramakorire tondũ county commander nĩ arokĩte ira, otherwise county commander nĩ anoka no mangĩrahĩtũkire na marahĩtũkire tondũ mathiĩte tondũ mahĩtũkaga gũtirĩ ũndũ mũgeni mathiĩ mekaga matũrĩte mahĩtũkĩte koguo na kũrakorwo atĩ nĩ kũrakĩrĩ na ũhoro ũcio wa inspections na andũ. No njuge ũũ, bũrũri nginyanagia na haha tũkinyĩte nĩ atĩ nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno megiĩ COVID-19 na andũ aingĩ nĩ mamenyete ũhoro wa kwĩgitĩra na gũikarania na mũrimũ ũyũ, na tũtũraigua mũrimũ gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Niĩ woni wakwa njũkorwo wĩ tũhingũre bũrũri na tũhingũre economy nĩgetha tũhote gũtũma andũ aitũ mahote gũcoka mawĩra-inĩ na mahote kwĩyethera gĩa kũrĩa. Otherwise thirikari ĩngĩ make option ya kũhinga no ĩkorwo kũhinga na ĩgĩe andũ mũciĩ na mahe gĩa kũrĩa. Na tondũ thirikari ndĩhota gwĩka ũguo nĩ tũrĩ challenges cia kũhota kũhe andũ aitũ gĩa kũrĩa. Niĩ my argument would be reke tũhingũre mĩhaka, reke tũhingũre ona curfew yehere, reke andũ aitũ marute wĩra as long as nĩ tũkũ-maintain protocols. Na president atindaga maita maingĩ mũno akiuga na nĩ ngenaga nĩ president aiga atĩ tũkahota ona mũtahi wa kagui tũkahota kũnyihanyihia mũrimũ ũyũ based on ũrĩa ithuĩ tũgwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya gwĩkĩra mask, kũrũmĩrĩra ũndũ ũcio wa social distance, ũhoro wa gwĩthamba. Na ũhoro wa gwĩthamba moko nĩ wekĩrĩirwo mũno Njogu, na ũngĩrora nĩ ũkuona ona mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa andũ makoragwo nayo, mĩrimũ ya nda na mĩrimũ mĩingĩ andũ makoragwo nayo nĩ ĩthiĩte thĩ. Ngwĩciria ũhoro wa gwĩthamba moko nĩ ũhoro wa bata mũno tondũ tũratwĩragwo ona twĩ thukuru. Njuge niĩ kono njũrio president mweri 6 agĩũka ku address bũrũri, ingĩhoya etĩkĩre kũ relax maũndũ maya na etĩkĩre nĩ tũronire Njogu for example mũthenya merĩgĩte gũthiĩ PG ha KICC nĩ ronire ona maima mahũrwo mbica me handũ hamwe makuhanĩrĩirie mũno no gũtuĩka makĩrĩ na mask. Kanitha citũ nĩ tũrahoya cihingũrwo. Niĩ no appeal the president, andũ arĩa maheirwo wĩra na task force ĩrĩa yathondekirwo ya gũtigĩrĩra protocols cia kanitha nĩ ciadefainwo igĩthiĩ. Ũngĩkorwo nĩ tũrona na mwaima mĩcemanio ya ũteti mũgatũnganĩrĩra hamwe nĩ mũhũrwo mbica kanitha andũ manjiga distance ya 1.5 meters na kanitha nĩ kũndũ andũ mathiaga mecuba. Niĩ ngiuga oiko restaurants nĩ irahingũrwo andũ magetĩkĩrio kũrĩa. Mũndũ ndaiguire agĩteta na gũkũ Mũrang'a atĩ kenda kanyita mũndũ anyuĩte makĩria mena tĩndagakore metha-inĩ mũndũ ena makĩria mena arĩkia kũrĩa. Ũngĩkorwo kũu restaurants na andũ nĩ maranyua njohi nĩ makũhota kũ maintain social distance, ngwĩciria ihinda nĩ ikinyu rĩa makanitha mahingũrwo. Tondũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe Njogu, he ũndũ kanitha ĩkaga state ĩtangĩhota gwĩka. He satisfaction ĩho, he maũndũ he kũrĩithio kwa ngoro, he handũ heo, he void ĩho thĩinĩ wa mũndũ, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩmĩihũria tu no ũhoro wa Ngai. Rĩu koguo ndĩnjũria kanitha ihingũrwo, economy ihingũrwo, Tanzania makĩrĩ kũndũ marathiĩ, no ithuĩ tũgĩe na mĩtaratara ĩyo ya kwĩmenyerera mũno, twĩkĩre kũndũ kũingĩ kwa gwĩthambĩra moko, kone kanitha icio gwĩkĩrwo water points nyingĩ, ũhoro wa gũsanitize, ũhoro wa maũndũ mau mothe. Niĩ my opinion is reke tũhingũre economy. Ngĩeherera ũhoro wĩgiĩ kũhingũra economy, harĩ warning ĩheanĩtwo kũrĩ aikari a nyũmba na nĩ nyũmba cia goro cia kũrĩa mwena wa Lang'ata atĩ nĩ igũkorwo ikĩmomorwo tondũ nĩ makire mũtitũ-inĩ wa Ngong Forest. Ndeto ĩno na nĩ ũraririkana Kariobangi nĩ makĩmomoreirwo na kũrĩa kũngĩ na Rwai nĩ mamomoreirwo. Ndeto ĩno ũramĩona atĩa ũhoro wĩgiĩ kũmomora nyũmba ici? Ngwĩciria kĩrĩa gĩatũma demolition yone thiĩ mwena ũcio nĩgetha hakĩoneke to andũ arĩa athĩni hihi marakĩmomorerwo ona itangano irakĩmomorerwo. Na niĩ ndiugaga atĩ kwĩ mũndũ wĩna right ya gũikara kũndũ kwarĩ designated kwa kĩndũ kĩngĩ. Kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩire kuga nĩ atĩrĩrĩ, timing ũndũ wothe nĩ ũrĩ timing. Ona andũ akũrĩa gũcoka na kũu tũtigaga atĩ hihi ũngĩkorwo kwĩna ũndũ thirikari yendaga gwĩka atĩ matiagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ona tũigaga nĩ atĩrĩrĩ, the timing was wrong.
timing ni hingo ndu mahatirikite ni mangieterera kiundu iki githire na ndu acio maheo adequate time na matherwo kundu tondu no andu magiturite ku nangi magaciarwo magwitaga mucii metherwo handu hi thirikari njiki matwara na yone uria itoro ni andu na ni andu aitu uria mangihota guteithika na njira njega ina some bit of sanity itonga ici ciagora na guku mituini maguraga o makimenyaga ni cio andu makona mbeca na a lot of impunity magura maikaga ati koguo ona no njuge when the timing is right ni momorwo no mahinda-ini maya twina murimu wa covid na economy yothe ithi reke twambe turugamie maundu mau until such a time tukuhota gukorwo unless kiria kirenda gwikwo hau viability yakio kana ikuona ni immediate results iguteithia ona kurwa na pandemic ino no ikorwo ti undu urateithia mahinda-ini maya ijuga twambe tu slow down tucoke riu twakinya tuona ni overcome uhoro we can now move forward na tukiate tukimomore kuria kurabatara kumomora ririkana na gukorwo ngigutwara Naikuru thutha wa kahinda gatari araihu haria wa ng'ombe wa Maina egukorwo agitutariria nayo kaunti ya Naikuru iregariura atia no kahinda-ini gaka reke tumurike Gikomba ni ukugwetete mwaki utathiraga mundu agathie agacokaniriria indo ciake njiguaga tha kaigua kurira rira ugukora mundu akirogota tuindo turia twatigara miaki-ini iyo agathie agacoka akeungania agacoka akaria na arata agacokia kawira angikorwo ona titakaria karariho agacokio kangi nigetha ethere ciana ciake gukinina mieri ingi 3 ina ukahia Gikomba niki githia na mbere ni a macina ya Gikomba gwiciria ni nduria udakaragia muno ni atiriri ni ati miaki ya Gikomba tutirari uhoro wa miaki 4 kana 5 kana 10 ni undu wikikaga miaka nenda miaka rudi bururi we na thirikari na system ejihota ku eka investigation ginyaniru na ngihota kumenya Gikomba gucina gwatia eto ti undu wikikite ritari mwaka maita meri na ni ndiciragia kuria andu mendaga kuria ithaka icio cia Gikomba na nio maturagia macinaga ku na ni ndiciragia nyingi angu he mundu anjiraga kuria andu nao mendeirio ithaka icio iria ngirari na mendeirio iria ngirari tondu monaga tari right ya gukorwo kuona mabati gwaka kuu uria beka nigetha meheria andu hau ni gutura mamacinagira andu magetigira ati gukorwo ni guikara hau nigetha moke nao ma grab kana mathi na mbere make no njugo injira andu a Gikomba muyumiririe no ni mukwendora inyu mwibange o gikorwo thirikari ndihota kumugitira muthondeke ma vigilant groups manyu mariraragia indo cianyu na maritigagirira ati indo cianyu ni safe tondu hingo ria mwanake munini aima kwao aima kariba mutume oka ambia kwendia cati igire ngai amuteithia ahota gu save ahota kuiga bill imwe ahota ku import bills kana ahota gwika ati wacoka we woka cia cino indo ciothe ati mundu acoka gicagi ukaigua mundu acino indo cia milioni 2 na mundu cio na runi bengi ena maundu ekite financial institutions ithe nigetha ahote kuona mbeca cia kurehe murigo to cio na kukinya hau akinyite ugacoka ukamucinira gwiciria handu ni hakinyu ona inyu andu a Gikomba rutai ciringi cianyu ona ko ni 50 kana 100 rekei kugie na andu mariraragia indo cianyu oiko thirikari ndijihota kumugitirai mwigitirei ni gwinjimera nake nyambe thie kuria kaunti ya Naikuru nyitanire na Wang'ombe wa Maina nigetha tutaririe maundu megie kaunti ino Wang'ombe wi mwega rucini na maundu maikarite atia guku Naikuru Thengi muno Njogu wa Njoroge na ndi mwega kiroko kiega ota mutuura kumenyithagia ni twarahukire kuruta uria iguru rikoragwo ritwihokeire wa kumenyithia muingi uria maundu maregariura na uria bururi wikaire na kaunti-ini ya Naikuru twarahukire oro wega na umuthi o tukianjiriria na iria tuku cia king'uki giki gia COVID-19 kumenyithia muikari wa kaunti ya Naikuru ni ati na beno no ithiite ona mbere na kuongerereka na gukinyiria riu kuri na andu 18 aria marathie na mbere na kwamukira urigitani thiini wa thibitari cia Naikuru o ni thutha wa mundu ungi umwe o ni thutha wa na beno kuongerereka na mundu ungi umwe muthenya wa ira riboti ira yakorire kianirirwo ni ministry ya ugima wa mwiri thirikari nene muthenya wa ira hingo ya ndumiriri yao ya oro muthenya igimainie na king'uki giki gia COVID-19 ndeto na makiria o thigu tutikuna guthi na mbere na kumenyithia mwiroreri wa Kameme TV thie na mbere na kwigitira thie na mbere na guthingata mitaratara ya thirikari tutire turatigana na king'uki giki gitie kiratigana na ithui no nginya tuthie na mbere na kwigitira kumana na ndeto ino makiria megemaine na king'uki giki gia COVID-19 ni maundu kana ndeto igemaine na king'uki giki gia COVID-19 yukuririkana thirikari nene kuhitukira mutongoria kana kuhitukira mutongoria wa bururi mundu gwitwo mugathe Uhuru Kenyatta ni akorirwo akianira ati aini ni megukorwo makiamukira kindu
nĩguo gũtigĩrĩra hihi nĩ makorwo magĩtiria marũrũ marĩa marekeretwo nĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Ndeto ĩrĩa yacokire gũthiĩ na mbere na gwĩthegea na gũgĩtuĩka atĩ aini marĩa megũkorwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩa mũiga kĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩa mirioni 100 hihi kĩrĩa gĩkorwo gĩkĩgayanio kũrĩ aini arĩa megũkorwo makĩamũkĩra nĩ aini arĩa makoretwo makĩina nyĩmbo ici ciĩgĩmaine na ndeto nĩ ya corona, oro ũndũ ũmwe na ndeto ya kũhũrana na maũndũ megĩmaine na haro cia kĩmũciĩ. Riboti ĩrĩa yakorirwo ĩkĩrehe ũrugarĩ thĩinĩ gatagatĩ ka aini kana thĩinĩ wa aini, na nĩ kũrikana mwĩrori wa Kameme TV o gũkũ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru no tũkorirwo tũkĩkũmenyithia ũrĩa mũkũrehera mawoni ma aini ũhoro wĩgĩmaine na ndeto ĩno ng'ima ĩgĩmaine na ũhoro wa kũina rwĩmbo rwa corona nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ, magĩteta makiuga ndeto ĩno no ĩkorwo ĩkĩiga andũ amwe kando ũrĩa mategũkorwo makĩamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ, makĩria mũno makiuga kwĩna andũ mahatĩrĩrĩkĩte kĩmũtũrĩre no mabatare kũnyitĩrĩrwo nao, kuona gũtirĩ na magongona macio magĩkoragwo magĩthiĩ magũkĩina nĩguo wakorwo hihi makorwo makĩamũkĩra gĩa kũrĩa kana magakorwo makĩona kĩndũ. Na ndeto ĩno yothe thutha mũtheri mũthenya wa ira mũthenya wa iyo nĩguo mũndũ gavana wa Naikuru Kenyanjui kana thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩakorirwo gĩgĩikũrũkio nginyagia kaunti-inĩ na aini thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru magĩkorwo makĩamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ. Ũguo ihinda rĩrĩ tũraria nawe mũrori wa Kameme TV, andũ aya nĩ andũ mena mbia no nĩngwenda nyitanĩre nao makorwo makĩmenyithia ũrĩa mũtaratara ũyũ wathire na mbere na kuona marĩ na mateta ma mũtaratara ũrĩa wakorirwo ũkĩhũthĩka harĩ gũkorwo honge cia thirikari kana iria ciĩhokeirwo maũndũ megĩmaine na kũramata aini, mĩtaratara ĩrĩa makorirwo makĩhũthĩra nĩguo kũmenya ũyũ nĩ mũini wa Naikuru, ũyũ nĩ mũini na kĩrĩa gũbatara gũkorwo akĩamũkĩra. Ndeto ĩno njĩtĩkĩrie gũkorwo ngĩnyitanĩra na aini na amwe wa arĩa aini arĩa marĩ harĩa Nakuru Theatre mũthenya wa iyo na kĩrĩa makorirwo makĩamũkĩra mũtaratara mũgima ũrĩa wakorirwo ũgĩthiĩ na mbere, tũkorwo tũkĩmenya woni wao wĩgĩmaine atĩa kuona mirioni 100 mũgũcio nĩ cianjĩte kũingĩra rĩu gũkũ matũũra-inĩ. Ngorwo ngĩnyitanĩra na mũndũ haha nake akĩmenyithia ndeto yake hihi makĩria. Rĩtwa na ngamenya ũrarĩ kũrĩa mũndũ na Nakuru Theatre na mũrakorwo mũkĩamũkĩra kĩndũ o kĩnini, hihi mũtaratara ũrĩa ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere atĩa na maũndũ makoretwo magĩikara atĩa, na ndeto ĩno nĩ mũkenetie kuona atĩ rĩu kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkinyĩte matũũra-inĩ? Okay, ha marĩtwa makwa njĩtagwo wa Mushembe Junior, ndĩ mũini wa Benga, na wa mbere nĩ ndekinyirie kũrĩa Players Theatre mũthenya wa iyo na ngĩkinyia tene mũno, no hĩndĩ ĩrĩa ndekinyire kũu ngĩamba ngĩkora andũ arĩa mara-register kũu nĩ andũ arĩa mena band, na hau wa mbere nĩ twambĩrĩire tũkĩgĩa na ũritũ mũnene tondũ andũ arĩa tũinaga one man matiamĩtambũria ta band, na no nginya tũngĩambire kũbindwo tũkorwo twĩna band, full band nĩgetha twĩwakilishe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ andũ acio ndionire makĩhũthĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire tondũ wa mbere aini matiamenyithĩtio. Ũndũ wa kerĩ, aini arĩa marĩ kũu ũguo matiebangĩte wega, na andũ arĩa matiebangĩte ũrĩa aini mwakinya kũu mũgũkaribishwo atĩa, aini mambire magĩtukanĩrwo makĩrigwo andũ mareyandĩkithia kũ, nĩ kwa andũ marathiĩ mwarĩkia haha mauma haha, tũtirĩ handũ tweretheirwo ũguo, gũtiarĩ na handũ andũ aini maharĩrĩirwo ha gũ-keep social distance, gũtiarĩ maũndũ ta macio mothe, na mũtaratara ũcio ndwatwarithirio wega tondũ kwĩna andũ mathire kũu rũcinĩ na makĩyandĩkithia na ma-perfomire kĩndũ thaa 11, kũrĩa ona angĩ mokire ta thaa 9 na magĩũka na makĩyandĩkithia makĩheo performance hau, na ũndũ ũrĩa wathire na mbere nĩ atĩ nĩ ta kwarĩ na macindano, andũ aya mekũheo mbia ici na andũ aya angĩ mekũheo mbia ici. Hoya resi hĩndĩ ĩrĩa mbia icio ciarutirwo citiarĩ cia gũcindanĩrwo, andũ ti kũhotana mahotanaga nĩgetha mbia iria ciheo. Kana wĩ mũini kana wĩ solo artist no nginya ũngĩathire hau ũheo mbia icio ũtegũtinda ũgĩthiĩ kwĩ band. Na handũ uga atĩ aini matiamenyithĩtio kwĩna ũndũ ta ũyũ ũrathiĩ na mbere, we nĩ wakinyire kũu wamenyire kũ ndeto ĩno atĩ kwĩna ũndũ ta ũcio ũrathiĩ na mbere? Wa mbere ndamenyeire social media, ngĩmenya rũciũ kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere gwa culture, ngĩcoka ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ director wa MCMCK gũkũ Naikuru akĩhũrĩra akĩnjĩra tũcemanie hau rũcinĩ, ũguo nĩguo ndamenyire. Notice ĩyo yarĩ nguhĩ mũno. We wakorirwo ũkĩamũkĩra kĩgĩna atĩa na andũ arĩa kana andũ makorwo makĩamũkĩra mbia cigana atĩa mũthenya ũcio? Andũ arĩa makinyire kuo magĩ-perform rũcinĩ maheagwo mbia nyingĩ, gũgĩthiĩ ningĩ ndagĩka ingĩ makĩrenga mbia, hwaĩ-inĩ ũkiuga nĩ gũkinya makĩrenga mbia, hwaĩ-inĩ biũ kĩndũ thaa 11 andũ maheirwo ngiri mũkĩrwo inũkai. Onani ndarĩ ũmwe wa kũheo ngiri, ndaneirwo ngiri. Atĩrĩrĩ, nĩ mwamenyithĩtio hihi kĩgĩna gĩa kaunti kana ta kaunti kana kaunti ya Naikuru ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra kĩgĩna atĩa kuma kũrĩ mirioni 100 cia thirikari nene?
tutiamenyete kigina kiria kiramukirwo no kaunti ya Naikuru ndiarutire mbia ciacio cia culture. Mbia ici ciarĩ iria ciarutirwo nĩ PPMC no kaunti ndiongereire kigina kiayo harĩ mbia icio. Thengi muno njitikiria ko nginyitania hihi na muthia na kwa kimenyithia ndeto ino makiria togwa ndeto ino mundu wito Frank wa KBB na ukamenyithia manager wa ini oginyagia muinyi gwitwo Njogu wa Njoroge ni ukoragwo manager wake. Ndeto ino ndeigwa we mbia-ini mundu reke njuge wa ng'ombe kĩhoto kĩa mũini gĩtinarumirirwo tondu president akinengera na mbeca ici anengeranĩte nĩgetha cikinyĩre mũini wothe harĩa arĩ. Koguo korwo county government nĩrakorirwo ĩkĩhota gũpatina na ciama iria cikoragwo cikĩmenya mũini kũrĩa arĩ, I think hau niho mangĩrahotire gũtigĩrĩra atĩ mũini wothe nĩagunĩka na mbeca icio iria ciaheanĩtwo nĩ mũthamaki. Na reke njuge thĩinĩ wa process ĩno nĩ kũrakorirwo aini makĩkorwo magĩcinĩrwo mbica mũno na gũkorwo makĩhotomia kĩhoto kĩa mũini, kwĩra mũini atĩ rĩu ũramwĩka audition nĩgetha ũmũnengere kĩgĩna kĩrĩa na kĩgĩna kĩrĩa kĩanengeranĩtwo nĩgetha gĩkinyĩre mũini. I think process ĩyo ndĩrarĩ njega na arĩa mareka process ĩyo nĩ mũrekire ũru mũno nĩ gũkorwo mũkĩhotomia kĩhoto kĩa mũini thĩinĩ wa Naikuru. We wĩna ini ĩrĩa ĩkoragwo ũkĩrũgamĩrĩra, kwĩna ikundi ingĩ ikoragwo kana honge ingĩ ikoragwo ikĩrũgamĩrĩra aini o thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru. Kwĩna aini arĩa we ũĩ marĩkĩtie kwamũkĩra mbia ici na mũndũ ũrĩa wakorirwo akĩamũkĩra mbia nyingĩ akoretwo akĩamũkĩra mbia cigana atĩa makĩria kuma gĩkundi kĩrĩa koragwo gĩtongoria? Reke njuge niĩ ndĩna aini makĩria ya 800 na harĩ 10 harĩ 100 90 harĩ 100 gũtirĩ kĩgĩna ona kĩmwe mamũkĩrĩte, ona ingĩ matiũĩ kana hena kĩgĩna kĩraheanagwo. Reke njuge public awareness ndĩakorirwo ĩkĩrũmĩrĩrwo wega na nĩkĩo tũrauga gũtirĩ mbeca ikinyĩire mũini tondũ ona arĩa marekagwo audition aingĩ ao matirarĩ aini tondũ kwĩra andũ moke audition monanie taranda yao. I think mangĩrahotire kũmenya mũndũ nĩ mũini na CD ĩrĩa arutĩte na nyĩmbo cina video, nyĩmbo cina skiza. I think that was the best idea or the best process ĩrĩa mangĩrahũthĩria. No kwĩra mũndũ atĩ oke o aine, koguo mũndũ angĩraumire kũrĩa arauma nĩ angĩrainire na amũkĩre mbeca icio. Koguo mbeca icio ona aingĩ arĩa marathiĩ na mbeca icio aingĩ ti aini. Koguo aini he 90 harĩ 100 gũtirĩ gĩcunjĩ ona kĩmwe mamũkĩrĩte. Nĩ ngatho hingĩtiriha na njĩra ya naihenya he mũndũ yarakĩmenyithia arĩ na ndeto ĩrakĩmwambamba. Ndeto ĩno ng'ima ũkĩmenyithia rĩtwa rĩaku ũkorwo wĩ mũini kaunti ĩno Naikuru na mũthenya wa iyo nĩ wakorirwo ũkĩamũkĩra mbia na wakorirwo ũkĩamũkĩra mbia cigana atĩa hihi? Thengio mũno wa ng'ombe, marĩtwa njĩtagwo Maina wa Wanjikũ, ndĩ mũini na ndĩ mũtongoria wa aini gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Rift Valley, ndĩ ta director wa Music Corporate Society of Kenya. Na ũndũ ũrĩa ũmakĩtie mũno nĩ atĩ mbeca nĩ ciarutirwo nĩ president o January, nake nĩ akiuga nĩ agũtũhe mbeca ta twi aini na akĩruta mirioni 100 akĩnengera thĩinĩ wa Ministry ya Culture na akĩnengera mũtumia twendete mũno wĩtagwo Amina Mohamed ambassador. No wa ng'ombe reke ngwĩre mbeca cikoretwo cigĩthiũrũrũkio hana harĩa, andũ acio makauga nĩ maraheana mbia na magĩũka gũkũ itũra rĩa Naikuru. Ithuĩ ta twĩ atongoria a aini thĩinĩ wa Rift Valley tũtiamenyire magĩũka, mokire mehithĩte nĩgetha mahe andũ maigana ũna na mahe andũ aigana ũna mathi mauge nĩ matũhe mbia, which was very long. Niĩ ndakĩmenyire riboti yo hwaĩ-inĩ wa iyo na ndamenya ndageririe gũkĩra andũ maigana ũna na ndageria kũmera tũgĩtũngana kũrĩa Players Theatre na twatũngana kũrĩa Players Theatre tuonire maũndũ matatũkenire tondũ twathiĩte tũrĩ aini no makiuga marenda group cia aini. Nĩ makĩheire aini arĩa mainire rĩa mbere makĩmahe I thought it was 10k. No aini arĩa aingĩ maperformire mũthenya ũcio na mbeca ici ngake ngũririkania itiarĩ cia gũ-perform, mbeca ici ciarĩ cia gũ-caution aini kĩhinda gĩkĩ gĩa COVID. No twaheirwo ngiri 1,000 tũkĩũria atĩrĩrĩ mbeca ici ciothe ciraharagĩrĩrio mĩeri 3 tũrarĩ tũheo 1,000 wa ng'ombe. Ndakena mũno, thengio. Mwĩroreri wa Kameme TV metagwo aini na nĩ mateta ma aini makĩtetia mũtaratara ũrĩa wakorirwo ũkĩhũthĩka harĩ gũkinyĩra atĩ kana makorwo mũtaratara ũrĩa wakorirwo ũkĩhũthĩka harĩ kũmenya ũũ nĩ mũini na ũrĩa wakorirwo ũkĩhũthĩka nĩgetha mũini akorwo akĩamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa abatiĩ kwamũkĩra kuma kũrĩ thirikari. Ndeto ĩno ng'ima akiuga ona thengia ya gũkorwo atĩ nĩ athiũrũrũkio mĩeri ya hingo rĩu 3 gũtikoretwo ndagĩka ya mũthia kana ndagĩka ya kahinga na ndĩnakorwo kĩguna mũndũ ũrĩa hihi ũkoretwo kana akoretwo agĩbatara mũno ũteithio ũyũ na mũtaratara mũgima magĩtetia arĩa magakoretwo makĩrũgamia mĩtaratara yothe
tondu mana thirikari ya Naikuru makiwa na ndena kurekika uria kwagithire ni gutigirira ati andu aria mari thiini wa kaunti ino ni makorwo makigunika ucio ni moturi namo ihinda-ini rika ni motuma namo ihinda-ini kuma kaunti ya Naikuru ungijitikiria na gitio kinene kigongi gucokeria mwena rungi wa studio kuri mundu gwitwo Njogu wa Njoroge andu-ini ha muhuri wa kwambisha mundu gwitwo Kigotho wa Mwangi ritwa ria kwangetwo Ng'ombe wa Maina kuri we Musanii Njogu wa Njoroge wa Maina na kundambura ndi Musanii no haria tutamenyire auditions icio ciekagwo kuria Players Theatre ingiokire angikorwo urathi ukaringithia karwimbo ukamundu na arucini ikai bururi uthiaga atia seriously mbeca ni ciarutwo wega ni president Negero aini mundu agokanaga system gake ati ni auditioning ati ugoka ukaina haria mbere arucini makinengerwo kigina kiega aria mokire mathaa gatagati-ini kigina kiki aho ina makimundu gikingi post ikonya ati aguthirwo ngiri no horo cia igire social media athi aina haniri akiringo ngiri no on a seriously tondu ni ndoraga nginya mbeca ici cia korwo at least ni marageririe riria maranjiria gucituma na njira ya mbeca cia thimu no ona kuria tunyani aingi muno tondu ni utunyani na undu ucio ni ukuonania angikorwo mbeca ni cianjitie kurutwo ciaini cia Nairobi ni nguria bendi getha kana ni ciumire Amina Mohamed ari minister wa mathako ndona ka ministry gaka ta kagoithitie na culture ta gatakoragwo no ritu thiko ici titoria tungiuga ati he mahinda maria Harambee Stars yathakaga wega hindi akina John Momo Iruri akina Dennis Oliech uhoro igi mathako tocokete na thi anda Amina Mohamed gwiciria hau ona ti undu tungitia tugetherera kundu kuraihu Njogu uhoro wa mathako hingo akoragwo we mwikirire muno Kenya muno na hingo thirikari ya support uhoro wa mathako muno na hingo ni mari na ngumo muno na ni tweroragira mibira yo muno actually ona he andu irakinyite gathi igakorwo almost close to ori andu mendete Premier League wakora riu andu ni ndambitie ona kumenya teams ya Kenya ciothe anzo ya naki but kuma Amina Mohamed yoka gwiciria o mundu ni erwo hari angihota kuruta wira remember Amina Mohamed hingo rari foreign affairs remember she did a splendid job arutire wira mwega muno wira wa mathako wa birio kireho mchezo ni echesa mchezo aisoka njia na echeza ni arutire wira wari muru muno nikuririkana andu itu niguo mathiana gukura makarara Floyd na ki ucoka guka wanengirwo mundu gwitwo Amina Mohamed ngwici ndoketio ni rafatara yethwo mundu wendete mathako kuma ngoro-ini mundu kuhota ku revamp uhoro wa mathako tondu ni kiheagwo mbeca revamp uhoro wa mathako oko ni macinani niguririkana every Sunday afternoon no nginya tungiathire kwirora mubira handu timu iria ciari ciegini I think we need to revamp that tondu nditu no mendete mubira na nditu no marathaka mubira ira haro twina cio ni turafatara mundu very serious department ino a revamp uhoro wa mathako otherwise Amina Mohamed na mbere no wakiona twari na echesa mchezo ni koguo the department iko reto thite wega na tondu yari kindu kimwe president yari andu especially development ya stadiums na andu ni turafatara mundu serious na mundu kuhota kufuatiriria uhoro ucio ucoke uhoro ucio tondu naguo ni devolved muno naguo kuria matura-ini county governments nacio macisi ma sports na youth na andu na mumekirire uhoro ucio na especially tondu riga Njogu ndiragia na chairman wa committee ino ya youth and sports wa gwitu itagwo Gathuru wa Mburu ngamwira okorwo he hingo njega ya guthondeka iharo ni riu gutari mathukuru okorwo ni hingo njega tondu iharo imwe ta cia thukuru ta Kiambu Primary tugane nikio gitutumagira Kiambu town na ni county ikio ya guthakithiria mithako hingo ira njega pia ukihanda nyeki ni ta riu so by the time ciana iroka iracoka thukuru uko wikete koguo ni tugerie gwikora othe tungihota gwika from the national level to the county government levels tutigirire ti uhoro wa mathako ni twaukiria na ni industry thiku ici irakiriha wega it's paying well andu aria maraingira mathako-ini ni andu mena mbeca na makoragwo na kigina kiega biu nini haya reke ngutware imwe kwa imwe nginya kuria kaunti ya Nyeri kuria Wahua Ngugi nake egututariria uria maundu maikarite kaunti-ini na Nyeri Wahu mwega rucini na mwaro ni waku riu ndi mwega muno Njogu wa Njoroge na ni ngatho ni undu wa gukorwo ukinengereria mwaro ta thiko nini hituku kana ona ciumia nini hituku Njogu wa Njoroge nikoretwo ngikwira kana ngikiuga ati andu ni marateta gukorwo maikiheo teithio kugerera macibu na andu a nyumba 10 haha ndugamite Njogu wa Njoroge ni mucii gwa family imwe aya mari na thina maritwo nginya ni ndutu na magagikorwo mena ruo ruingi muno na ngeria na andu a itura riri irio ni ciheanagwo
nguhĩrĩrie haha irio nĩ ciheanagwo cia gũteithio nĩ magĩteithagio ndamera manguhĩrĩrie nĩgetha mũhuri wakwa wa mbica kuonia ũrĩa makĩhana. Irio nĩ iheanagwo Njogu wa Njoroge na magagĩteithio rũgamai hau magagĩtuĩka nĩ magũteithio no irio itimakinyagĩra kũringana na aikari itũra rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao marĩ haha hakuhĩ naniĩ magĩkorwo magĩkwĩra atĩ Njogu wa Njoroge irio ici cithiaga kwendio nduka-inĩ ya cibũ ũyũ. Njogu wa Njoroge ndĩrenda nyambe njaranĩrie na andũ aya kamũira ona tũgĩkuonetie mbica cia nyũmba ya ũrĩa ihana na niĩ hakwa kwaria ma Njogu ndindona mũndũ ũrĩtwo nĩ ndutu ona ndindona ndutu. Koguo ndoria andũ aya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere manjĩra wa mbere mũndũ akoragwo akĩrĩo nĩ ndutu nĩ ũndũ wa thĩna, wa kerĩ nĩ akoragwo akĩrĩo nĩ ndutu nĩ ũndũ wa nginya gĩko. Ndakĩmoria gĩkorwo kwĩna gĩko maĩ mũciĩ ũyũ mathire kũ, kũratuĩka maĩ ma andũ aya kana ma bamĩrĩ ĩno nĩ marengirwo mĩaka mĩhĩtũku mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku tondũ kũratuĩka matiarĩhaga kana matingĩkĩhota kũrĩha. Reke njarĩrie na mũtumia wĩ haha kwambia kũnjĩra marĩtwa make na mbere ya twarĩtie nake kwĩna brother yake ũrĩa rĩu Njogu wa Njoroge nĩ mwĩhĩre kana condition yake nginyagia nĩ njũru makĩria kũratuĩka nginya ndangĩhota gwĩtwara no nĩ aragĩkorirwo akĩgĩrwo nĩ mũmwandĩki ũrĩa ũkoragwo kana ũrĩa wakoretwo ũkĩmwandĩka wĩra wa kũrĩithia na kwa ihinda rĩrĩ kũu nĩ kwarĩ no ti haraihu kumania na haha nĩ handũ ha ndagĩka ta 20 mũndũ agĩtũmĩra ngari gũthiĩ. Ngwaria na mũtumia wĩ haha ũnjĩre rĩtwa rĩaku ũcoke ũnjĩre nĩ kũraheanwo irio hihi nĩ inyuĩ nĩ muonaga irio na rĩngĩ thĩna ũyũ mũkoretwo naguo kwa ihinda rĩigana atĩa? Nene mũno tutionaga irio ona tũtiĩrĩga kũrĩa kana kũnyua ona brother yakwa rĩrĩa ararĩ gũkũ nĩ twaririe nake na ngĩmwĩra atige gũthiĩ no nĩ agĩrirwo nĩ mũtumia ũcio na hea na ini raugĩte nĩ ngũmũgĩra nĩgetha acoke gũkũ tondũ harĩ mũtumia augire atĩ arĩkĩte nĩ ndutu mũno ndangĩhota gũikara gũkũ atathithi kũmũteithia no ti kũmũteithia nĩ ndĩramenya nĩ maũndũ maingĩ ma kũmwĩka njĩtagwo Margaret Wangari wamũrage. Thengiũ mũno Margaret, reke njarĩrie na mũthuri ũrĩa ũkĩnjĩtĩte kana ũrĩa ũgĩikĩtie mũhwa rũgama hau Margaret no tige kũrĩra. Ũkwambia na marĩtwa maku ũnjĩre rũgama ũnjĩre thĩna wa bamĩrĩ ĩno wambĩrĩirie rĩ na hihi kwĩ karũgano ũheire gacibũ wa itũra rĩrĩ na Njogu wa Njoroge gũthũkia mũno rũgiri rũrũ rwĩ thutha wakwa mũciĩ ũcio wĩ hau thutha nĩ wa cibũ na andũ aya Njogu wa Njoroge kiumia kĩgima mararĩrĩire kiumia kĩgima mũtumia ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaria nake ũyũ maheaga irio anjĩra arokĩte haha mũthenya wa iyo arakora magĩcamũkia gabebe kamwe na nĩ gabebe komũ macamũkie marĩe na maĩ marĩa maraumana na mbura. Mũthuri ũyũ ũkorwo ũgĩtwĩra rĩtwa rĩaku coke ũtwĩre thĩna ũyũ wa andũ aya rĩ ũrakinyĩrĩire ha nginyagia mũragĩtuĩka gũkorwo mũgĩgĩtuĩta ithuĩ andĩki a mohoro na ningĩ ũtarĩrie Njogu wa Njoroge na mwĩroreri wa Kameme TV ciĩko iria cibũ wa itũra rĩrĩ arĩ. Harĩ marĩtwa njĩtagwo Maina wa Kĩmani na niĩ ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Gĩthuri. Rũgano rwa andũ aya nĩ rũgano rwambĩrĩirie tene o rĩrĩa mami wao na baba wao makuire andũ aya matikoretwo marĩ na mũndũ wa kũmateithĩrĩria na rĩu rũgano rũrũ rũgatuĩka kũrĩ irio iheanagwo na itiheanagwo. Kũrĩ mũthenya wa Sunday nĩrĩo niĩ ndarehirwo riboti nĩ mũtumia mũkũrũ wa itũra akĩnjĩra nĩkĩĩ gĩtũmĩte tũikare rĩrĩa mũkarĩ na mũrũ wa nyina marakua nĩ ng'aragu na nĩguo marĩtwa nĩ ndutu. Nĩ ndokire thĩinĩ wa nyũmba ĩno na ngĩcoka ngĩĩta mũthuri ũngĩ wa itũra na tũgĩĩta mũtumia ũngĩ wa itũra na tũkĩona condition ĩrĩa andũ acio mahana na condition ĩno ya ũhoro wa tuĩka atĩ irio nĩ iraheanwo itikinyagira nĩ tũripoteire kinya relevant offices wa cibũ nĩoĩ na nĩ twathiĩte kinya kwa deputy commissioner na tũkamwĩra ũhoro wa ũrĩa irio gũkũ itakinyagira. Gũkũ irio itiheanagwo ũrĩa ciagĩrĩire, iheagwo andũ arĩa mehotete no korwo nĩ ta irio ciaheagwo gũtuĩka kũrĩ andũ arĩa makoragwo mathurĩtwo nĩ assistant chief magayaga irio ciatigara magatwara nduka-inĩ ciao na tũrĩ na wĩra mũiganu ona kinya mũtu ũcio waheanirwo kinya gũkũ gwake nĩ kwarehirwo bando ya mũtu na nĩ ũrakĩona haha nĩ ha na rĩu nĩrĩo tũroire ikia nĩgetha tuone atĩrĩrĩ nĩgetha andũ aya matuĩke nĩ magũteithĩka na nĩgetha ũhoro wa itũra rĩa Mathari ũtuĩke atĩ kinya thirikari tondũ nĩ tũthiĩte mateta nĩ mona rĩ twĩtĩte a Kameme nĩgetha meke atĩ nĩgetha makabe na twathiũrũka itũra rĩ gũkũ nĩ tuonire kinya kĩoro matirĩ nĩ tũrathiĩte kinya kũrĩ irio yaheanĩtwo kinya kũrĩa kwa MP na tũrathiĩ kuo na tũrakora nĩ kwaheanirwo irio na irio icio itikinyagira. Kũrĩ mũtu ũraumĩte ũraheanĩtwo nĩ kanitha ya Hero Farm mũtu ũcio wagaywo kũrĩa andũ aya matiaheirwo andũ aya mathiaga nĩ kweyethera ũyũ nĩwe nyina wa mũirĩtu ũyũ
andũ aya no mathire kũrĩmia mone gĩa kũrĩa, kana rĩngĩ mangĩtuĩka nĩ maheo irio mathiaga gũkũ kwa Sisters of Mary Immaculate makeo kana well wishers mateithagia. Rĩu na mũthenya wa hwaĩ nĩ tũrahotire ku organize ũrĩa andũ arĩa mangĩka ũrĩa andũ mangĩrĩa, tondũ ũguo nĩguo thĩna ũrĩa ũhana. Njogua Njoroge reke njarie na cucu wĩ haha. Cucu ũyũ nĩwe ũheaga andũ aya irio, na hwaĩ rĩrĩa maragĩkorirwo magĩteithio nĩ andũ a itũra, ũyũ nĩwe ũkaga kũmarora, koguo nĩwe wĩ haha mũkĩra, nĩwe ũĩ mathĩna marĩa andũ aya makoragwo magĩkĩgerera. Cucu kwambia na marĩtwa maku, ũcoke ũnjĩre ũteithio nginya we wĩ mũkũrũ na andũ akũrũ nĩ maraheo ũteithio, hihi we kũringana nawe situation ya mũciĩ ũyũ ĩhana atĩa? Ha marĩtwa njĩtagwo Teresa wa Ihũ-inĩ wa Ndung'u, na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia, nĩ tondũ mũndũ wothe amenyanĩte na Ngai rĩ, maandĩko ma Ngai maratwĩra ndarĩ hĩndĩ agakua nĩ ng'aragu. Ũguo tũrĩ o kuo nĩ tondũ wa Ngai. Ndĩ neighbor waya tũriganĩtie nao, na mokire haha marĩ twana tũnini na nĩ tũtũranĩtie nao, no ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩ ona ũkĩmona ũguo we nĩ ũramona ũkona atĩ nĩ hinya mũno kuona andũ mahana ta aya itũra-inĩ, tondũ andũ nĩ matherire na mũndũ ũrarĩa nĩ onekaga, ona mũndũ angiuga nĩ ahũtie atahũtie rĩ, thura yake nĩ yonanagia mũndũ ũcio tiga no gĩko rĩ, ha ng'aragu ndekĩte atĩa ndarĩ. Reke njuge nĩ makoretwo na thĩna mũnene mũno wa ng'aragu. Niĩ no kũigua njiguaga nĩ gũteithanagio, ona ndaugĩra o haha ona ngabana ngĩrũgama haha no ndĩmũrie kaĩ aheaga irio ma, aheaga arĩkũ? Angĩkorwo andũ ta aya marĩtwo nĩ ndutu marararĩra makararĩra rĩngĩ, matirĩ mũndũ marũmbũyagia. Isitoshe rĩ, tũrĩ o hakuhĩ mũno na Thaf Chief, nĩ neighbor mahakanĩtio nake no rugiri. Ũguo thĩna wa nyũmba ĩno rĩ, away from A to Z, ti ũndũ angĩheo. Ũguo nakorwo no kũheana irio rĩ, andũ arĩa batiĩ gũkorwo akĩambĩrĩra rĩ, nĩ arĩa marĩ nja, nĩ tondũ ũtenderwo ũkĩrĩ nja rĩ, ithuĩ ndwĩragwo ndũrĩ mũthemere, ũtenderwo ũrĩ nja yaku ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota kwĩthema. Rĩu andũ aya matũrĩte haha, niĩ nĩ ndĩmateithagia na kanyamũ karĩa ndona kanini, akorwo no tũirio ngũkĩrugaga rĩ, ngoka ngakĩmetĩra. Nĩ njũkaga gũkũ kwao kũgĩra mwaki, onao no mokaga gwakwa, ona ndingĩgĩa na kaũndũ nĩ ndĩmetaga moke mandeithie, nĩ ega. No nĩ atĩrĩrĩ, kĩthĩna ũrĩa marĩ naguo rĩ nĩ wa ng'aragu, isitoshe matirĩ maĩ, nĩ mekĩrĩirwo maĩ no magĩcoka makĩremwo nĩ kũrĩha na maĩ makĩrengwo. Rĩu nĩ ihinda rĩũru rĩa mũrimũ wa corona, ona korwo no ũkĩgwatanio na korwo gũkũ gwitũ ũrĩ kuo rĩ, gũkũ ithuĩ tithuĩ tũngĩkĩambĩrĩrwo. Haya ciao nĩ ndarĩkia. Rĩu niĩ njiguaga nĩ kũrĩ mbeca ciheanagwo cia akũrũ, iria itoĩ ciheanagĩrwo itara kana iheanagĩrwo bengi kana iheanagĩrwo kũ, niĩ ndiũĩ, no kũigua tũiguaga nĩ kũrĩ mbeca iheanagwo cia akũrũ. Rĩu rĩ, akũrũ acio makĩheagwo rĩ, ndiũĩ kana nĩ arĩa makinyĩtie mĩaka 90 kana nĩ arĩa marĩ na 100, niĩ ndiũĩ nĩ arĩkũ. Isitoshe niĩ ndĩ mũtumia wa ndigwa mĩaka 30. Ũguo rĩ, kaĩ akũrũ acio makĩheagwo arĩa akũrũ arĩkũ? Ngabana ndagĩtũigue agĩũke gũkũ mathari ĩno agĩtũcunguthe arĩa tũtarĩ ene. Rĩrĩ nĩ itũra rĩa Mathari, Njogua Njoroge, na andũ arĩa marakĩenda kũmenya gĩkĩ nĩ gĩcagi kĩa Gĩthuri, gwĩtagwo Gĩthuri, na gũkũ nĩ itũra rĩa Mathari. Njogua Njoroge, nĩ ndĩrenda mũno njethe gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ, Mutahi Kahiga. Gavana wa Nyĩrĩ nĩ mũndũ mwega mũno, nĩ athikagĩrĩria andũ na makĩria thĩna ta ũyũ. Niĩ nĩ njũĩ ndaũĩ, na angĩkorwo nĩoĩ atĩ cibu wa itũra rĩrĩ ndarĩhagĩra andũ aya irio, nĩ angĩakinyũkirie ikinya tene na nĩ angĩoire ikinya rĩa kĩwatho rĩrĩa rĩagĩrĩire na andũ aya mateithĩke. No Njogua Njoroge nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma kana kaĩ hihi andũ makoragwo na ngoro cihana atĩa, atĩ ũraheo irio cia gũteithia mũndũ ũrararĩra, mũndũ ũtararĩa, mũndũ ũtarĩte ciumia cia hingo 2, nowe ũkoya irio icio ũgatwara nduka-inĩ yaku ũkendia. Njogua Njoroge, mũthenya ũngĩ nĩ ndakorirwo ngiuga harĩa kĩharo gĩa Kamũkũnji, ngĩkorwo ngiuga andũ nĩ marateta matirenda macibũ maheo irio na andũ a nyumba 10, na ngĩũkĩrĩrwo Njogua Njoroge ngĩrwo ndĩrathũkĩria andũ a nyumba 10 na macibũ rĩtwa. No rĩu rĩ, ũyũ nĩ ũira wa kũigana, ĩno nĩ nyũmba ya cibũ Njogua Njoroge, haha thutha ena nduka ĩrĩa atwaraga irio ciake cia kwendia. Cibũ ũyũ etagwo Raphael Wanyeki Buthia.
Rafael Wanyeki Buthia na nigwethana nake ningumuhurira thimu ikorwo ye office tuguthi twaniri nake tugithikiririe hihi akwenda kwigate no nigwenda kuruta ritana kuri wathani wa county no Njogu wa Njoroge nawe unjethere Kamau wa Ndutu Kamau wa Ndutu amenyo ri andu aya maguteithika nima ni arie ni Ndutu brother yao ndaigua hari ari ndangihota nginya guthi Njogu wa Njoroge ni uria aritwo ni Ndutu andu aya matirite ciumia ri wigiri matiri na mai kioro matiri na kindu nginyagia nyumba yao riko riao niriri nikuraura koguo na makia mwaki ndungiakana riko riria aria tukirereirwo gicagi na aria tukioi gicagi uria kuhana riko rirugagirwo ungiingira uguo no urimenyo na nirirarugeirwo hwai nigukorwo ngihura mbica cia mucio tuoni mwirorerwa Kameme TV mathaa ma hwai-ini uria nginyagia gukihana ni andu mena thina andu ni mamateithia aria makwihota nawe Njogu ndakuhe wira njethera Kamau wa Ndutu ndiwe kure ingimuruta we ni ungihota gukimenya kuri ari muhe namba yakwa kana uhe namba yake ningumuhurira ateithia andu aya hihi makione ni magikirutwo Ndutu ici na muru wa nyina onagi kurwo itoro thibitari nake governor wa county ya Nyeri Mutahi Kaiga ni njui ni aiguaga na ni njui ona thaa ici tokoni arerorera Kameme TV amenyo ria cifuyo akuerwo ikinya na uria family ino igukiria na nigukorwo ngithaga nginya na urugamiriri kana DCC wa county ino augire ati Chifu maheo irio kana irio ni ikinyagira andu ni akunjira irio ici iri cikinyagira tondu aya matiri morono waku Njogu wa Njoroge Njogu wa Huagu yuko ni county ya Nyeri cemanie nawe thenya wa rucio ni ndeto ya kieha makiria kuona uria family iyo irathinika na Wahuagu gititherũku na riria ukuheanaga uhoro ucio ni ndageria kunyitanira na mundu gwitwo Kamau Dr. Stanley Kamau na Dr. Stanley Kamau ndanahota kuoya thimu no ona ni ndatuma rugano rwaku hari WhatsApp ya Dr. Stanley Kamau na Wagugi angikorwo ni ukurora thimu yaku wina namba ya Dr. Stanley Kamau na keno ndamuhe namba yaku na no ni no gutindikiriria nginya Dr. Stanley Kamau akorwo akinyita ndeto tondu ni njone muthuri wendete guteithia na muthuri ugukinyukia ikinya family iyo iteithike Ngai witu ni agukorwo akirathima family iyo na family iyo ni guteithika na ni njui ni guteithika ndakwira ni guteithika itikira ni guteithika kanjo ya ndetagwo council county government ya Nairobi kugerera county assembly mena maundu na maragucaniria kaida-ini gaka na no nyende kwaraniria na MCA wa kuria ka West niwe bwana Mheshimiwa wa Rutere we mwega rucini Mheshimiwa wa Rutere ni uranyamukira we mwega rucini ni ndakwamukira ro wega wakero atia thayo muingi niki kirathie na mbere ta tutaririe nigetha thutha-ini ucoke undaririe wa ndaire uguo niki nigukwira horo ucio number 1 ithuĩ tũkĩrire twakora mbunge ya Nairobi iri na andu magwitwo ekinaĩ tondu ni guns ukora andu nyumba yaku ukore andu 100 ri na ti ma MCA ri na matikire elected gutire biacara menayo bunge itu yuma ya thaa 8 tuhurirwo thimu twirwo ni maingirire ki bunge Jaluo twambiririe na uhoro na andu a ODM andu a ODM they have no business kwaririria uhoro wa wigie andu a kiama kia Jubilee mundu gwetwo Nguyo niwe majority leader witu na ni araheirwo marua ni kindu gigwitwo LG ogwitwo Tuju aheo marua arerwo niwe majority because temporarily for 6 months gwethu ni aheirwo giti arugamirire andu magwitwo Jubilee machunguze mone kana ni magucokia utongoria thiini wa mundu gwitwo Nguyo the temporary the interim committee yaigirwo ya mundu gwitwo Thuo na andu akeri matura makomaga kwa ODM ni a Jubilee no gitana makomaga kwa ODM ithuĩ thirikari we are elected ithuĩ nĩ twaheirwo mandate magical turute wĩra nema na ngodo thirikari hĩndĩ ĩngĩ ndathuurĩtwo na hĩndĩ ya kĩrĩa ndathuurĩtwo ndĩ opposition na we were only short by one person gũtirĩ ona mũthenya ona ũmwe ndũngĩahĩtire majority leader we were the minority party
So ithu tuli majority party angkorwo leadership area irenda gutuika niyo majority mundu ucio aturaga a control na remote ni mundu wa ODM ri whip wa ODM wetagwo Imatok no uigaga niwe speaker whip niwe majority leader niwe minority leader niwe speaker niwe clerk niwe everything no twetekere acha tuli athure tukaheo mandate na tuli thirikari gufanya twa mucombe tugate ithue tura support na tukondo tugi support our party leader commander witu ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na no president of the republic utire tugitweka riu ithue tukire majority party ri tura control atia tukutweka tura control ni mundu ugwitwo minority whip. It doesn't work like that. Number 2, twa elected speaker ugwitwo Bitezerachi. Bitezerachi the speaker wa Jubilee. She is supposed to be non-partisan, no Bitezerachi le ndake ni ariganirwo andu ala mamuthurire athurirwo party yake ne Jubilee. Kwale wo marwa kwero this is now the team, the leadership of Jubilee party. Wona kwale wo marwa at that level le then kugeshoka gutwike atia ni ararega ku accept ati guyo niwe majority leader witu na wira wake no guthoma ero maruto ma ni kira ni whip andu aya neo Kadosi niwe whip mundu gwitwo Wanyoike niwe deputy party leader majority leader ni mundu gwitwo guyo machoka malore Kagaru court ya guikia guyo even that knowledge ati mweri umwe na arociao marwa na crack ni moikira monanagia na crack. All that you are saying is we want Bitezerachi and our team to respect the president, because when SG gives anything, SG ayanaga directives to president ogwera achekoro ndana ukiria kiria SG aroiga ri igotire koiga crack ni uyo igotire koiga majority leader ni uyo SG level tuju akauga this is my leadership as a party. Rachi kaitodo rachi no na jorie andu aya makiroka thiini wa county assembly no wa marehe na nia marehirwo ni mundu gwitwo Imatok na Jaruo irareire kou they are goons maraire kou andu igana rimwe mararehirwo irathaa thita cio tuku na ithuĩ our interest was tukwendaga kuingira ofici tutware majority leader witu with Abd I Hassan thaici no we wabici iyo ya majority kana ni kuigwo but he is there illegally. Tondo his interim leadership yari ya 6 months ne aregirwo. No understand? Tondo he is not partisan, he does not have the capacity. Wira wake no guturuta kiri andu a Jubilee ko organize na andu a ODM kumaruta ma chairmanship, kumaruta committee. We will not accept that. Akoro ne hano tokurwa twaze tutiyetekera na izondo riri turi arumena uti mundu mume kuidio rogi utiro kuidio rogi mwana kogo either Uhuru ayogiteo na kuyogiteo riria Erachi akwirwo athome marua makuma secretary general akarega kiu nigiteo asha it is not there. Kogo tukauga atiriri ithue no mwaka tutaburike as the majority party. The majority party, when SG talks, he talks on behalf of, actually he is the custodian of the authority of the president or the party leader. Kogo korodo Erachi da kuthikiriria SG ri nitukuthira riu njira iria ingi tukihota kuthira cia wikate cia to make a listen na joria utire mundu mume mwana ori ongi na ngoria atiriri mweshimwa wa Rutere riu kainda-ini gaka inyue mwiha andu aria marathie gutwara mundu gwitwo Guyo thiini wa wabici ya majority riria tuingirire tuthire kuingira twakora andu acio ni kwina goons thiini ri na kuma na thigari njari as law abiding citizens we decided to gutire tugigira na kuni ukona fatalities hado au kwena fatalities na izwe we are law abiding citizens. We decided that the kegun sicho chigi kareko uwe we live to fight for another day but it is not over until we say it's over acha not to go to tinata kuigira omuthe sisi si wanyonge, we are regrouping na nombo akatwetekere wafichio ya majority leader. Actually the fight is not about the speaker.
The fight is about the majority leader's office, the custodian of that office. Now it is none other than Abd Hassan. Na nomba karigira ofisio. Odia mumende kanamage. Utile modo na Jubilee umamwenoria. Uchiokile na adwa NASA. What business do they have? Karike mareda. Adwa NASA. Kugena a weak leader. Mwena wa Jubilee. Nena mareda kana meki afya. There is something. Because they don't want a strong leader. Mareda modo weak remote control. We are not good to accept that. Don't take it on nini. Aya, na joria terere agikorwo kwena borithi ri. Borithi cietekeretie strangers na maguns maigire thiini wa counter assembly niki. Hau ni ageide na andu agia boundary he andu gwiciria he andu ageide na riri. Thigari ni itekire sites. Ni itekire sites. Tondu no itekire goja curfew agikorwo andu acio maigirie kuotha aritari maraigirire anda na kwina curfew. Itithigari yarugamirire. Mafujite mirango makaigira kuria basement. Andu igana rimwe meku mikora. Mikora ya ino uragira migunda mweno wa Iceland. Maiyuire ku maigirire ku atia. That will tell you there was a coordinated or a deliberate effort from a particular quarter ya go support andu aria maenda go sabotage mundu gwito level 2 kana maenda go sabotage thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, and we know those people. We are going to unmask them. Sawa. Yes. Thank you muna mheshimiwa. Na tutire toyo goko ono turigira buke no tukuigira izwe no mule guyo no arigira ofisio ari majority leader witu. Sawa. Na tutire atigira utire kuire oge mwana. Neto guthi na mbere kwaraniria. Thank you. God bless you. Asante. Nekimanona ndigatiganwo nginya riria Jesu agacoka niguo muini wa nyimbo aroigire ndenda gutware imwe kwa imwe riu nyingi nginya kuria mwena wa Gikomba kuria Njeri agukorwo agitutariria ora maundu maikarite. Njeri we mwega rucini. Njeri ni uranjigua? Ndirakuigua. Maundu mahana atia mwena uyu wa Gikomba? Ngatho cia mwanya muno Njogu wa Njoroge na ndirakwamukira na njira iria yagirire no toguo aikorwo gitariria ni mahurite kambi Gikomba na ni kurikirie kuhia kiroko kia umuthi kana utuko wa gukia umuthi kuringana na aria tukorire guku maratutariria ati mwaki uyu wambiriirie mathaa ma utuko kana thaa thita cia utuko na ni indo cia makiri ma mbeca irekirie kuhia guku na Njogu kuria kurikirie kuhia ni mwena uria kwendagirio andu aria mendagia thamaki, andu aria mendagia irio nyumu kana cereals na orondo mwena kuria kwendagio nguo na ngikuririkania ni ati riri ni rita ria keri kana ria gatatu mwaka uyu guku Gikomba gukorwo gukihia na kuringana na aria mendagiria guku kana aria monjorithagia guku mauga ati kiria gicungagiriria mwaki uyu gitimenyekaga na umuthi ona oguo marauga ati kiria gicungagiriria mwaki uyu gitinamenyekana ona umuthi na kuringana na aria tukwaranirie nao megutwiraga ati riria makinyire kuhoria mwaki guku mekugiragio gutonya guku makiragwo ati ni mathaa ma curfew noguo matiagirirwo kuingira guku kana matiagirirwo gukorwo makihoria mwaki uguo macoke guku na haha ndina atumia aria mendagio mena guku ona aria mendagia nguo na ni megututariria hihi kuringana nao niki githire na mbere kana ni atia kwiyumiririe. Utatuelezea jina lako kisha utuambie ni nini? Kwa majina naitwa Pamela. Sisi tuko hapa Gikomba tunauza samaki, samaki zimeungua zote. Mapolisi wanakuja wanatuchapa. Sasa tujui tufanye nini. Watu wakikuja ati wanataka kuokoa vitu, kuingia kuokoa vitu. Alafu mapolisi wanatuchapa na huko nje kila mtu wamechapwa. Hakuna kitu yenye tumeokoa. Wewe hasa unauza nini? Mimi nauza samaki na omena. Zote zimeungua zote. Kuna watu walikuja kuokoa zikaenda zote. Yaani ziliungua zote. Hakuna kitu yenye tumeokoa hata moja. Mlifika hapa kwa masaa ngapi? Ama mlifika saa ngapi? Saa 9 ya usiku. Na mapolisi walikuwa wanazuia watu huko nje, wakichapa watu. Wanazuia watu kutoa vitu. At least tungeokoa hata kitu kidogo. Na tuko na watoto kwa nyumba. Hakuna venye tunaweza fanya. Asante sana. Nitaongelesha mwingine hapa atuelezee ni nini hasa huwa anafanya huku na kisha atuelezee ni nini ilichotokea.
Kwa majina naitwa Kennedy Odhiambo. Mimi huwa nauza samaki hapa Kikomba. Ni asubuhi ya leo kwa siku ya leo venye nimeweza kusikia tumepata ajali ya kwamba tumechomekewa. Na tulipofika hapa saa 9 hivi tuliweza kuzuiliwa na askari kutoka kwa ile mlango ya kotu. Tukijaribu kuingia walikuwa wanajaribu kutuzuilia tukose kuingia kwa sababu hiyo masaa haikuwa imefika kufika ya kazi. Ile sasa tukijaribu kuingia kujaribu kuzima hiyo moto ikawa wanajaribu kubishana na sisi sana kwa mwendo wa kazi. Ina maana sisi tungeomba serikali itaweza kutusaidia namna gani tunapojaribu kushughulika na maisha zetu, at least tujaribu venye tunaweza kaendelea. Hatuwezi kulingana na kuna mabig fist bado wanaishi tu wakisumbua tu hii soko, mara wamejenga pande ile, pande hii kukichomeka, kuna jengwa pande hii kukichomeka, kuna jengwa pande hii. Nikawa wanataka kutufukuza kwa hii soko na jinsi ya kututoa tu direct ndio ngumu kwao. Na sasa leo mmeona mkubwa yeyote amejifikisha hapa ili kuungana na nyinyi ama? Hakuna mtu wote tumeona, hata tulikuwa tunahitaji hata ingekuwa ni Sonko ni at least. Asante sana. Jogu otogo wakiigua niguo maratariria ati ni mageretie muno kumenya hihi kihumo kia mwaki ukiumana nako no indi matire mamenya na riu kiria marahoya ni kumenyekane hihi niki gicungagiriria mwaki uyu niguo kihonia gia gutura kionekane na thaici ungikumenyithia ni ati mihango ya kana mwaki kuhorio no urathie na mbere na kuhorio ngari cia thima mwaki irio guko na ndomwe na ndege wa gikorwo kionio hau ni ati ni rathie na mbere na kuhonokia indo guku kana kuhoreria uria mwaki ungikorwo githira. Jogu muno Njeri witu na ni pole muno kuri aikari acio Agikomba ni maundu macio mageragira. Ndarora Facebook ndona mundu andikite ati Ngai wa andu Agikomba no ari macerera na maundu macio mothe ni meguthira. No nake Mheshimiwa Ikonya ni akorwo agweta ati ni gukwenda riu kurorwo agikorwo mutiramukira uteithio kuma kuri thirikari. Ona inyuĩ no mwethe uteithio uria mungihota gukorwo mukinyitanira na mukorwo na andu mariroraga indo cianyu kuu to andu mariukaga magacina hathara turagia hathara cia Gikomba. Haya ngirora ngona ni turorete kuma no ni ngwenda kuga tuma na twatinda na MCA wa kuria Kiambu Township Mheshimiwa Anthony Ikonya uria niwe party leader wa majority a former majority na riu Nairobi kwena majority aya koguo kuri umwe uriuka thiini wa kiama giki gia former majority. Ikonya Nairobi wathaigua atia? Reke njuge Nairobi mena thina muingi muno na njuge ni nie ngoragwo the de facto chair wa kiama kia the formers was a former leader of majority na ndarutite wira na njira njega muno no Kiambu wayuka siasa na yari ya zero in game ya ukinyira waitito koguo no nginya jakeherio na whatever. But njuge reke ngwire undu umwe Ngai no heanaga utongoria and you live to serve another day. Ni njuga ndukanaregere handu tondu Ngai akurathima no kurathime ringi. Ungirora Nairobi wa mbere wa tumenye ati kiama nikio githuraga the leader majority. Andu mathurana thiini wa bunge matwara resolutions icio kuria gwitwo kwa Jubilee niyo meka communication na ndiari wone kiratuma Beatrice Arachi na ndi kiama ge communicate Rafael Tujue mwenyewe akandikira clerk nigetha clerk anengere speaker athome kira kiragiria athome ndikitoe niki tondu ririkane mundu gwitwo Beatrice Arachi otoria ndaigua rutere haha iga ni ati ni speaker wa Jubilee niyo mamuthurire na githie na creatify ni bunge koguo ndiamenya kira kiragiria thome communication na ndimenyaga kira gitumaga mundu gwitwo Beatrice Arachi adaina andu acio akire no kumenye Beatrice Arachi tondu ari mukinyeja ni product ya sanitization and ha Capitol Hill ni koguo no ndiakorwo ni sympathizer wa andu acio na nikio ngwiciria riu andu acio ODM mahotete kurehe guns kumekete. But the truth be told that uria kiama gituite na resolution ile meketwo ni kiama na njire ucio uraregera office ndimwire tika kuregera office uma rucio ni ungai ni akuhe mweke ungi maundu ni maingi magwika thino to nginya turi office na hingora wonania winyihia na humility iyo niyo Ngai atumagira hingo engi na ukurathima na kiu ona guo ndera my friend Aden Duale oke ru ndimwonia ukura guikaraga ya former ya kwa former ura guikaragwo
ndamenyete Ngai nĩ aheaga andũ mĩeke ya gũcaba maũndũ maingĩ. By the way, hingora wa relieve duties ingĩ ta cia gĩtĩkio kĩa leader majority nĩ gĩtĩkĩkoragwo na wĩra mũingĩ mũno. Nĩ koguo hingora wa relieve nĩ ũkoraga ona nĩ wahota kwambia gwĩka maũndũ mangĩ na nĩ wahota gũserve in other spheres na maũndũ magathiĩ magĩrĩte. Koguo nĩ matiga kũregera hau. Gĩkomba kuo nĩ wage kũigua. It's really unfortunate atĩ Njogu no wĩigue atĩ thigari no cingate andũ mayoka kũhoria. Andũ maigua atĩ nĩ kũrahĩa makaima kũrĩa maima kwao mĩciĩ oho kamagiria kũhoria indo ciao we wĩ mũthigari ũkareka ciria nakĩo ndĩraiga ũndũ ũmwe andũ a Gĩkomba mwĩcirie irĩnji you need to rethink again ĩkai mũcemanio cokanĩrĩrai andĩkai andũ kũu marangagĩre gĩai na njeci yanyu kũu ya kũrangagĩra kũu ũtingĩtuĩka atĩ o hingo kũracinwo na nĩ kũrĩ thirikari mũthurĩte bũrũri ũyũ na ndĩramũtĩkĩra kĩa jipangeni pia nyinyi hii maisha ni kujipanga my friends yani haya kiuge horo bwana Ikonyana Jigere ndakera mũno Njogu nĩ ũndũ wa kũgĩa na mweke ũcio wa gũka kwaranĩria na andũ aitũ a bũrũri wa Kenya. Kameme TV nĩ gĩte mĩri mĩingĩ mũno kũrĩa macinani na ndarora thimũ yakwa nĩ na lot of response kuma andũ kuma kũrĩa Nyandarua nginya kila mahali. Njuge nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũcio na njuge nĩ wega eroreri aitũ nĩ ũndũ wa gũikara mũgĩthikagĩrĩria tondũ haha Kameme-inĩ nĩho mũhota kũnyita maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na mũkaheo maũndũ marĩa me mama na mũgakinyanĩrio maũndũ mau na njĩra njega mũno. Njuge andũ arĩa kũrĩa Nyeri mũtumia ũcio tuona haha ũrĩtwo andũ acio marĩtwo nĩ ndutu is really unfortunate kuona atĩ mariganĩtie rũgiri na cibu na nĩ ũru mũno kũigua atĩ cibu atĩ aranengerwo irio cia mũingĩ agathiĩ agatwara nduka-inĩ yake kwendia kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩwe mũndũ wothe ta rĩu hingo-inĩ wa covid ũkũrĩa kĩndũ ona kĩmwe ona mũthugwiti ũmwe wa andũ mabatiĩ gũkorwo magĩtwarirwo irio iria tũnengeragwo tũtwarĩre andũ hakagĩa mũndũ ũkaruga mũtu ũmwe gwake na nĩ ahotete kuma kĩgĩna-inĩ kĩu kaga kuma indo-inĩ icio arĩa na nĩ ahotete nĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ wa mũtino mũnene mũno koguo cibu ũcio nĩ ingĩenda kũmũria agerie gũteithia andũ acio na community ĩyo MCA wa kũu governor wa Nyeri gerie gũteithia mũtumia ũcio andũ a Kiambu ndĩmwendete nĩ tũraruta wĩra nĩ tũrambirie gwĩkĩra rami Njogu barabara ĩrĩa thutha wa Catholic twĩkĩrĩte rami kilomita ĩmwe so far nĩ tũkũrĩkia gwĩkĩra nginya KKI bara ĩyo nĩ thondeke na nĩ ĩtuĩte wega nĩ tũraheire mbeca barabara ĩrĩa ya kuma Nova kũringa ũguo ũke umĩre harĩa posta harĩa ha governor nĩ tũramĩheire mbeca barabara thĩ ndigwo nĩ ngũhete ũhoro wayo mũno NLSO ya gwĩkĩra maramu na nĩ tũramĩheire mbeca budget ĩno tũrahĩtũkirie ira kũmĩkĩra rami kũrĩa he project tureta MTF nĩ national government ĩkanyitana na county government tukaruta mbeca imwe no makaruta mbeca imwe makarehe kĩrĩa kĩao twĩ na kilomita 5 tũraka na MTF tũraciaka kũrĩa gwĩtagwo Kiamũmbi he gabara getagwo drive koru mũno kũrĩa Kiamũmbi nĩko tũrahire mbeca emergency koguo kuma next week contractor nĩyo kwa site agĩthondeka kabara gau ka drive twĩ na project nyingĩ mũno kũrĩa Juakari ya Kiambu nĩkuo tũra propose mbeca ingĩ cia World Bank ithi thondeke Juakari ĩtuĩke modern Juakari nĩ tũraigire mbeca thĩinĩ wa budget ĩno ya kũrĩha posta nĩ mwe stage ya Kiambu yarĩ handũ twarĩ na gathĩna na posta nĩ tũrĩguithanirie na koguo nĩ tũkwaya stage ĩyo tondũ tũrenda gwaka stage ya ngoroba nĩgetha matatũ ikorwo thĩ na andũ a gũpark mapakage parking ciakwa iria cikorwo ciĩ igũrũ maũndũ makĩrĩ maingĩ tũbangĩte Kiambu na nĩndamenya Ngai athiĩ tũteithĩtie ũguo nĩ tũgũkinyia merirĩria ma andũ aitũ arĩa matũthuria asanteni sana Mungu awabariki na Governor James Nyoro kiririkane karia kawaida acio angĩkorwo gĩ kĩndũ mariganĩire ũhoro wĩgiĩ bara na njĩra nene makĩria aikari a kawaida nĩ thiaga kuo no nĩ ngĩrĩ famu kuo nĩ makayaga mũno na nĩ manjĩraga tũthĩnĩkaga na njĩra nene makĩria nĩ ndaranĩria na Dr. Stanley Kamau nĩ ahũrĩra oro rĩu rĩrĩa riboti ya Gĩkomba kũheanagwo na anjĩra nĩ amũkĩra riboti ĩyo ndamanyitithania na wagu wa Ngũgĩ na njĩra ndeto ya family ĩyo ĩrarĩka weekend ĩno Ngai witũ akũrathime Dr. Stanley Kamau nĩ ũndũ wa gũkinyũkia makinya macio ma naihenya no na niĩ gũkiuga atigwo na wega thiĩ na wega itigiragia andũ makonana ngatho kũrĩ Mheshimiwa Ikonya nĩ ũndũ wa gũikarania na niĩ kuma rĩrĩa nyathĩrĩirie nginya ngĩrĩkia ũguo nĩ tũraumanio hamwe God bless you so much nĩ ngenaga rĩrĩa ũgũka nĩ twaragia maũndũ maingĩ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya na tũkĩrĩkia nĩ tũkoragwo tũikinya rĩmwe mbere rĩa ũmenyo tũrawe mũrathime Mheshimiwa Ikonya na nĩ gũcokeria ngatho arĩa othe manyitĩrĩra mwaro kwambĩrĩria producer na director nĩwe Mũchai na arĩa angĩ othe me kamera-inĩ matũma atĩ ũmemerekia ũyũ ũgũkinyĩre ũrĩa wagũkinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuge atĩa kuma gũkũ Kameme TV nĩ tũkwendete kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ tũgĩkwendera mũthenya mũrathime tindia thayũ